Mutikere oh mundu arumamite ni arugameho. Ndaire. Igogona. Igogona tabete na ngai igogona. Andũ othe nĩ marũgame njeterere mwena wa OTC oke atũhingũrĩre na mahoya. Tondũ tikwambĩtie wega officially tondũ mũgeni witũ wa gĩtĩo ndegũkinyĩte gĩtiguoi. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wene mũno na ũiguage. Jehova Ngai gĩtho Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩtũgũgũtĩĩa Mwathani na nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona hinya waku. Kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no mũbango wa bangĩro, nawe ithe witũ nĩ ũkinyanĩirie. Nĩ twagũtĩĩa Baba na twakwambararia. Rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga o guoko-inĩ gwaku Baba, nĩgetha Ngai arĩa marĩ muoyo tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩtĩkĩre kwambararia hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ arĩa othe Mwathani wĩtongoreirie gũtirĩ ona ũmwe ũhotagwo Mwathani. Twĩna wĩtĩkio atĩ tũtikũhotwo, tũgũtuĩka atoria Mwathani. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa othe mokĩte ithe witũ ona nĩ megũka nĩgetha manyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana ũyũ. Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wee nĩ woigire arĩ wega mwana ũyũ wĩkĩre mũgambo thĩinĩ wake nĩgetha ahunjagie kiugo gĩaku na njĩra ya rwĩmbo. Tũtũmeire witũ ũtuĩke wa gũtherema, tũtũmeire witũ mũgambo ũrĩmaga thĩinĩ wake ũkinyĩre andũ aingĩ. Gĩkĩrĩragia ithe witũ gũtuĩke kĩrathimo. Ũguo nĩguo twakũhoya na tondũ wee Ngai mwega na wĩmwĩhokeku, kĩrĩa gĩothe ithe witũ Jehova tũkĩte nĩgetha tũgũsapoti nakĩo Mwathani kĩrotuĩka ũteithio kũrĩ mwana ũyũ. Ũtware kũnene Baba, ithe witũ ũroiguĩkana aiguĩke kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma nanja. Na tondũ wĩ Ngai mwega, kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake kĩgitagĩre kũrera mũndũ Saitani, nĩgetha ithe witũ gĩtikanahuke. Tondũ wee wĩ Ngai mwega, wekwo toguo ngũmũno gũcio gũcokerera naguo ũthamaki wothe mũru wa Saitani ũrĩa ũkiragia iheo, ũrĩa ũtũmaga ithe witũ kĩrĩa gĩaku kĩgũthiĩ na mbere. Ũthamaki ũcio nĩtwaregana naguo na twĩkirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ wee wĩ Ngai mũnene. Ũguo nĩguo twahoya, tondũ ũguo nĩ wĩkũhingia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Na watu othe tuge amen, amen. Igongona rĩrĩ nĩ rĩega na igongona nĩ rĩrathime na igongona rĩrĩ na Ngai mũno. Na ũmũthĩ DJ Kevin, ũmũthĩ DJ Kevin, aini aya othe marũgamĩte haha ona nĩgetha maikare thĩ. Ndĩna wambe tondũ ũmoĩ twambe tũine ta nyĩmbo ithatũ ũguo. Rwa mbere rwa mũndũ gwĩtwo Pamis, ũcoke ũtũkĩre ũrĩa wĩtagwo ithuĩ tũgĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. By the way, hihi kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno nĩtwarabatara kũrũgamĩrio gĩtiguoi nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Tũngĩ makũina ũguo nĩngũigua igongona rĩrĩ nĩrĩakinya harĩa ndĩraigua ngĩenda. Ũguo aya aini acio ndakwenda Ngai. Safi. DJ tupe wimbo. Iko wapi mic? Zienda ndo maikale hivi. Ni DJ yetu yetu. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. No
Yes. Wathi atia. Chaloge James. Dia hari berbeda wa UTC. Tu ina kwa mke. Kwa hiyo kwa hayo na bombe. Ni vitu ya kai tu ya mama. Nikiwa video bombe. Tiramenya ni atia. No ngai no mwega. Ni gũkwagĩra. Gũkwagĩra. Na nyũmba ina hinya. Mũingĩ. Yeni. Na vile tukoro. Na speaker hapa kapoa kemeroria na gũkũ. Andũ maraiga hapa ni speaker. Eraina ũru mũno. Kiyoka igota wĩwika. Wote wale bul. Nĩkĩo twetereire. Yes. Nĩkĩo tũtingĩhotwo na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ mũnene wa ita. Na twendeka twathiĩ mũcemanio ũkahaha Pastor Frank ũgeithanie warĩkia kũgeithania Ndosokiambia moko tondũ rĩu mũbee gũciona no nginya cikũrĩa kwagĩrĩire. Haya, ithania coke tũheane indo. Na mkiona Pastor Frank wewe na ndo anaikuwa God is good and all the time. God is good. Congratulations. Uko wapi? Oh, Shiko kuja hivi. Sikole kaiti kega. Na mushika wetu. Kedore ni mwenye na roho ndogo kutoka ni pesa. Ndio. Nikati tuende muno na nikatokea na mie. Siku tumekuja tukasema tuchukue na mkutano mingi. Na kama wewe ngongona hada Bruce Mark na tuna mshamani usio wa our bishop, ni wa ordination na gono tetere hiyo tulikwenda pastor April. Kwa hiyo ngai akora ni muno na gwike wega na turakuhoera all the best. Sawa sawa. Na wewe ni pia. Leo katuika kitu kinene. Hii ni wale ya Yesu. Amen. So tutakuwa Pastor Frank kwa huko kwa JCM na ngai akora ni muno. Asante sana. Jitara ndio ndio ama kaida ndio. Oka mtugetirire maina. Kaida. Ona simoge okira hanani ta. Ukira ina. Ukira ina. Karibu sana. Mwana ile Fred Maina wa UTC ndio wega. Mwathani akuria. Njĩtagwo Fred Maina wa UTC njagĩrĩ harĩa Nairobi. Na ngũrĩgia ndĩ mũhonoku na ndoka nĩ tondũ wa cibũ tondũ nĩ anjĩtĩte na ndikĩrĩ na ũru. Ngoro yakwa nĩ njega ona nĩ ngwĩciria ndaima haha
Thank you. Asante sana. Ndoka nigetha tu support kana gaka, tonde kana nyendete muno. Na nikari kiheo kiega, na nikana kari gitio, ngakena muno. Ndikuona kana kari gakina. Nikagenagia mena kaini tukangige tagorisi. Ni mato dire kinya kana gakwa kerireria kuina. Toka egukuja. Ngira ndiramakire muno. Ninukite gakanjira kena rwimbo, kanyire na rwimbo. Mahurira irohero wega. Ndĩrakena mũno na rwĩmbo rwĩ riko. Ĩĩ, ndĩramakire mũno inũkĩte, ndirĩ ndaigua narĩtie ũhoro wa ũini, ndĩraiguire ainĩte rwĩmbo rũgima na rũkarĩka, ndĩramaka mũno. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ njũĩ ciana ici nĩ igũgĩkorwo. Rĩu ndamenya nĩ ngũka gũkũ manjĩra menaka manjĩra atĩrĩrĩ, no nginya moke igongona rĩa cukuru. Twakiuga tũgĩũke na mũbia ona nĩ ndauma haha twathiĩ mũcemanio kũrĩa JCM, ona nĩ nokuo ndĩrathiĩ na Ngai akĩrĩ o mwega. Na mheshimiwa Maathai anjĩra nĩ gũkinya arakinya ona angĩathiĩte mũcemanio. Koguo amen amen. Ũmũthĩ gĩtia tu ndikwenda sawa Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Reke ithuĩ cia andũ aya tondũ nĩmekaga nĩ gũka na ngamenya nĩ marabanga mũcemanio mũnene mũno wa Bishop Ben, na Bishop Ben nĩ aroka. Ũguo kũgĩa na andũ mũcemanio-inĩ no aremwo nĩ gũka. Githĩ tiguo ĩ, ndoya mbia ciao nĩ ngũkena mũno. Njoroge James na Njoroge James nĩ arehera kairĩtu gaka gaitũ ciringi 2,000. Mũgeire wega, asante sana. Ũcio nake etoko man of God, Pastor Frank, mũndũ ũrĩa nake ũcokete gũkũrĩa mũndũ wĩna ngoro nene tara mũreka kairĩtu gaitũ ciringi 5,000. Mũgeire wega. Wow. Nake nĩ Anita. Ĩraruta Chelsea mũkaiga nĩ ciora. Nake Anita Alex ciringi 2,000. Mũgeire wega. Ũrĩa hinya kĩrĩtu karĩa kagena nĩ kana mziki. Nĩ kagana na gaku nĩ kuongerera wega. Chikoka diarite kidogo sana. Diarite kwa wasia. Kilitu hata huta kuleto wale. Na sikonya tushiriki na maana mbele. Aongezee asiongezee. Aongezee kitu, si ndio? Naka ni nane. Naka akili tu. Naka nada. Lokalita na oboi kwa mkubwa kanga hivyo. Atenano tutaka huko. Monica. Kayo betaru dirani. Wahiti. Mlipatie kila moja pale. Na Monica uko na haha. Wewe. Niahe shilingi 1,000 kuja Monica. Wala kitu ngao sana leo. Ndio akaoteka mkati. Hema tano wako. Ndio ndio 0758. Wande nitaye mother ni mwana ni mwana mother ni kage ni mwana wewe mke sasa chini kulia hapa na hapa kulia hapa mbele ndio huko nyuma wili tusome wakati kitu kwa kama shilingi 500. Muhorere yuhiro yega. Asante sana. Na kesiko ndio Trudy ni akilia kailetu alikuwa ananichocha kumeanza. Unaona siku na siku natoka shilingi 900 and you are very smart. Kailetu karataka You are very smart. Shilingi 2,000 na muhorere yuhiro yega. Asante na mimi au TC
high school blessings shilingi 5,000 muone hiyo wewe ukakana kale kale mokiona ukai makubulute ko mundu matano ndio tolokere kwa kale kuna lokora kama ile ile ndo nani yake kama hole hiyo hiyo kaka banga wewe baka tu ukapakone kaka na hedia na no la tebia amor tu ureke chini moyo asante sana ahore taruke tafadhali roho amehashukuru wewe jina Mungu ohendo tokoragia musikigira wega na mabui nogo utugatirisa James wakwiyumia aigera muhorere iyo wega nogo wanyu nogo nakawanyu jetri Bruce Lie Karango Mulaya na kiako roigera muhorere iyo wega na Charity Mwalu Sere acio ndagweta tamaka matuo hau tomo kama chere yo hani cia ugwe thutha ndikumubanga mugoka sasa aithio thera tu kuruka maindi kile kitu yala kitu asante ulega like you know ndio kwa mambo ya kaya mradi hapo kwa hii ndio wale ndege sina bora shilingi 5,000 kumbe ukara kwa Mulaya muhorere iyo wega na ndio ndo wakora hana mutongoria James shilingi 5,000 muhorere iyo wega na tumasaida Muriega na brother mimi support this beautiful car na brother kama asante sana na Charity wale Ella tulia mama wale kunyitira kiyo kile magania pa fast for blessings ona Charity wale ndureka shilingi ndiye mwana magana 5 bolo hiyo kule na moja Esa sí es Aina. ahí ndito wamenya nduru kugaga to hekele